Asante sana. Ndio kana ile horokoretwo guku ugithiuruka guku namba umekuwa na tetesi kubwa sana. Uhoro wa research ireketwo ni African Population and Health Research Center. Ndio kana it has always been guku social media. Na ni maragikite research about abortion. Yes. Ino bũrũri witũ wa Kenya. Ni demionete. In 2023. Yes. Mahumana marutirwo makinyete mahungiri 790. 790 abortions. Yes. Which were procured in this country. 790,000. Yes. No gatuika 80% ri. Yana meke igwaini. Nigo ndure ora holide. Aguo guthekererwo. 80% ni andu aria me kihiko-ini ni kuga ni atumia mahikite mena athuri atiriri tathie hau kanyamu-ini kau gakui ucio hau agakiurite ai wikire 790,000 790,000 o multiply by 80 uhinya ka percent by 80 hinya percent geko yakwera atia where is it iroka ki ngoja to kanore kana mutwe iroka ri 632 yes out of 800,000 out of around 800,000 yes 6,600,000 mathate tu yes ni andu mena mecie ni andu me hiko-ini yes ni andu mena azuri na tiate matiganite acha ni aria mena athuri me micie exactly you know hindi mwari Paulo akiaria ri Paulo we mwene akiaria na ne nyende horo uyu mundu gwitwo Muthonia woigwe tondu no mwana thiini wa maundu maya kinya makiroho na mamwiri yes negete akauga atiriri ni ariirie nduika ni Akorintho aragiria I think ni Akorintho ni ngurora na ni ngukwira na no gututhomera hau akiuga maundu makonainie na kiko no akiuga atiriri o ti horo umarite kwe Ngai aca no akiuga atiriri nie ne uhoro wakwa nie mwene ndireka atia ndiraria we mwene Paulo Paulo akiaria hindi mwena wa arutwo Jesu ri makigwa Jesu akiaria uhoro wa kihiko makimwira ngahatia gwe mundu kuhikania tondu horo cio ni muritu riu angikorwo andu aria mararuta mahu piu kata ni andu aria me ihiko-ini ri kagia kuire ri ndukihiko tondu ndigwiciria Jesu atigite gigikuite ona gikuyu ndatigite gikuite aca gikuyu ndagitigite au kwanja gikuyu ni arorete muno thiini wa atiri twari horo ama kuria ciana ciethagwo na kuria ciendetwo yes na kuria ibatarainie ni thiini wa ihiko riu kuria ciana itarendwo na kuria iroragirwo na kuria irarutirwo ni ihiko-ini yes what does that tell you kiuria ningi kiria na kiuria kiria kinene ungiuria ri ici irarutwo ri ni ciama ni cia muthuri uyu uhikitie mundu uyu kana ni uyu nake uhikitio urathire na ku aremathira akamenya ndakwenda guku uyu maraikara nake amenye na noi undu uria bani thiini wa kihiko ni gituikite crazy yes kainde ati no ukore mutumia waku ni araruta ihu ria muthuri ungi nake mutumia ungi araruta ihu riaku rola costa na menya wega ni ndonarikana wega ni aragiria u ndeciria ni Akorintho no koda u confirm ndeciria ni Akorintho aragiria tondu ndeciria ni Akorintho aragiria na akimera atiriri ona ni tabia ta nguhona arauga atiriri Muthoni ndero thikiriria ha to ni murarehe kiria guruta rwero ko mutingihikaga arume mangikaraga mesawa ntingi na maundu mayo na ko mutire kwithu tukigo turio sojo yu mutumite kana igwa boso ni yu mutumite thi ikare o ikaire ogaciarwo waigua ngemi-nĩ inya ũkaiga ũyũ thĩna ũngĩ ningĩ nĩwoka
Athikiriria tuthome gikiri tuka tuthome gikihuthu thoma kiria kingi thoma kiu sawa. Akorintho 1 mugwanja unguka 25 yugaga atiriri ati riu ri ha uhoro wa airetu ndire na watho wa mwathani wa kuheana no ndi ngumwira uria nie nguona no igua koguo ni personal opinion ti na kiria yakuma kwi Ngai ndi mundu woiguireirwo tha ni mwathani ngagituika wa kwihokeka no arehura kaiga ndi mundu muiguire ni tha ni mwathani na ndi wa kwihokeka uria ngwiciria uria ngugiciria ungiagirira ni undu wa thina wa matuko maya ni atiri ati wega no mundu aikare o ta uguo atoire atarie araiga ni undu wa mathina maria mekuo uikara o ta uria atoire atarie ni kuga atiriri ndakaikanie na ndukaike Paulo araiga atiri ni undu wa maundu ni undu wa mathina ma matuko maya ni atiri ati wega no mundu aikare o ta uguo atoire atarie akorwo ni wohanetio na mutumia ri tiga kwenda kuohorwo so if you are married yes you stay in married yes na akorwo nduri muohanie na mutumia tiga gukienda kugia na mutumia so go on if you are single just stay single. If you are married, stay in that marriage. No nyita haria ati uria ngwiciria ungiagirira ndi undu wa thina wa matuko maya no nyita the present days. Yes maundu ma Paulo by the way arario horo amuri maragitonya na riu na maria mekuo thaici yes tondu aikoro hena institution ingo maatakite na miena yothe ni institution ya marriage yes ndetiguo riu araiga atiriri okoro ni wohanetio na mutumia we wikare oro atia oro uguo wohanetio na arakwira ndukagerie kwehera hau na korwo nduri muohania na mutumia ri tiga gukienda kugia na mutumia we ori waigua wanjoi wangi ugoine kuma hindi ya ikani wanecoka kumuigua guku ringi ya uraga thimu thaa cigana turarira murata witu retagwo David Mambo wirigite kumuigua ri ona ngari muigua anathite kumwetha na makinya no mwethire na makinya mundu wagire akwere sawa rajita yes koguo Paulo araiga atiriri na akorwo nduri muohania na mutumia tiga gukienda kugia na mutumia no riri ona ugikahikania ri ndunehia no igua if you get married you not sin yes ona mwiritu nake agikahika ri ndanehia no ningi andu aria marikaga uguo ni marionaga thina maundu-ini mao ma kimwiri okay mathina mao ma kimwiri watakuwa wakikula tabu kwa sababu ulikuwa unafikiria unakula nyama kwako unapikiwa noodles tondu weterie mundu ukia kurugire no ko wiguma bibika ri ni ungia make your own choices. You would have made your own choices. Wahika akondure muhiku ndunehirie ndwihitie no gacemania na thina wake Paulo ai mwiri no riri ona ugikaikania ri ndunehia ona mwiritu nake angikahika ri ndanehia no ningi andu aria marikaga uguo koguo andu aria marihikanagia ni marionaga thina maundu-ini mao ma kimwiri na nie ndenda kugiria mugie naguo na thina ucio koguo kugiria mugie ni mwage kuhika ni acoka kongerera kaiga atiriri uria nguga ario aithe witu ni atiri ati hingo ni nyihite kuma riu andu aria mena atumia ni maikarage ta mari nao na andu aria mariraga magaikaraga ta matekurira acio mariraga ni ariko
Aria matari. Ti aria matari. No acio mari na. No acio mari. No maragirika. No acio mari. No acio mari. Aria maragirika. Edi. Maikare tamatare katia. Tamatare. Ona nyererio pio. Ne ba urura kuira. Tondu uko ndani. Na hakuna mtu anakufungua. Ushajifunga. Ugakira. Yes, ushajifunga. Yes. Uendelee kufungika. Yes. Stay like that. Yes. Riu ri mathina maria mekuo riu tha ici ri tondu ndikuona mundu ungienda kugia na mutumia acoke akaiguaga ati mutumia wake ni arari kuruta ihu. Nikio Paulo arakana ni akauga atiriri ona kono kuhoteke ri waikaro atia o uguo ikaro uguo tondu wa mathina maria mekuo ihinda-ini riri. It's becoming tricky, man. Yes. Kuigua ati 80% gicunje kiu ki iguru muno muthuri uyu muno ki iguru pio kia ati mahu maria marutitwo mwaka ucio rathirire 2023. Yes, ati ni atumia aria me kihiko-ini 80% ni wacio marutite. Torania kiuria either araruta ni tondu uyu umuhikitie ndarenda mwana kana ndarendaga mwana. Yes. Kana hihi no raumite auma na kuu njarathie aragia ihu aracoka kana ni mutumia ucio weka mathabu akona matingihota kurera mwana ungi. Who knows? Makiguanira na muthe. Who knows? Ndeto ele lako na okaga komahuka muragia niki ni akwiraga araigwa kisungusungu kana ena macramps ni digwite macramps moru muno na era bleed. Unajua sasa when it comes to ladies, yes, tugata kuria ciuria nyingi tondu anje yo ni njiganu tu ukinyirie discussion iyo hau. Of course. Yes. Ugitinda ukimuria wathi ukamwethera kindu gitagwo thubu wa ngamira wina mute wa muiri na indo iria ingi njega kubereka baby na baby na karokite unexpectedly kana arakamatha kuria gutagiriire guthukire no okire na ngarai no atureheire ngara no atureheire na kemiga approximate andu ega akwira Nairobi na kemiga muki no oke na mukorwo no egukorwo mathaa matathiete muno. Yes. Akwira na thiteji ciothe cia Nairobi. You can imagine. Yes. No, things are becoming tough. No riu weberwo we wohetwo ri kihiko-ini ri ndugeterere kuohorwo ikaroko na watu akurira ndukonanagie maithori riu muthoni no akiguira Paulo wanyina wa Paulo akwira tiebata othirio ukia mwana wende ukagie no watu uguo niguo ri riu tirihia watu uguo niguo kwenda ritimehia no Paulo etie no ndarega ni ukuria thina muno wa mwiri wego thiiri na ni tuonete ithe twero tuikare kuu no ni andu atu akurira tutige gutinda tukiumia ndeto na guguta unariria uko ndani Tatu macemanagia kwa mundu ni mwake discuss kaundu na riu ona matiari athuri aingi mari athuri ta 6 na riu agikiona ni wega amahaririria kanyamu mangika atia mangikiruma riu haria indi cia riri batanahitania ni maiguithaniire na mutumia akemera riu athuri acio aratoka tondu maroka ri na ngietinda ngithinja ri kiria ngwika ri gathio haria nduka-ini ha mundu na twendagiria nyamai njethe tubaru wanyita twa kindu gugwitwo twa ng'ombe na njoke njethe goko ka mburi wanyita no kondi tumoko twiri we nawe ri marugere tumataha
athuri acio yes no anyita no igwere kamu bango kega nditi kamu bango kega muno na icoga ikimwera riu ri kamu kono ahote kuthondekera kagwa kamore ri eke atia athondeke hindi aru ni mataneka atia matanahitania athuri matakinyete ri makewahitania no anyita no ni muthuri mwega tondu ni ekwaria na muiritu wa wira no gukorwo na plan B ndo meigue wanyita akira muiritu wa wira wike oguo we uthondeke ngima wanyita uthondeke ki ngima na nyama eno ri ukarange wanyita weke atia ukarange we nake akiuma haria nja agiakia riko ria jiko ria riko ria gucina nyama agiakia riko ria gucina nyama na aikambiria tumaundu twake nginya mathaa make no mathaa 8 ri athuri makembiria gwika atia gugiuka na nimegugiuka riu agikimera riu ri ni mwakayaga ni gugiuka na ona ndie ndi mukenu iyo horera iyo ha o hau ne ri karukonjo gake rungu rwa muti ikaraiha hau nigetha tukumenya kana he kindu tungikatia tungiruma kundu guku ri mundu tari kuo ri no nyina wake na wa ciana ni ambite kuri magaririo kiroko ko kwina kaundu ati ko kwina kaundu ni akiri atia ni umagarire athuri maikiwa no sawa aikoro riu na ithio tugiukire na tukiriagemia kure ucio uria tugatuo gutu tukuiganira ucio na thiete ri tutire na thina tutire na problem izwe na gwa athuri mekaja mauga na ni maikarathi mwiritu wa wira ri aikambiriria ri gukirehe ki gya kurio na mai magwithamba moko athuri riu no akimenya riu athuri we no ikarathi ni kuria magea ne hega hau the drive through kaure mabe meke atia mabe maikurukie o magikaga atia magiteretangaga na magikambiriria ni kindu ni ciakinya kindu mathaa ma thaa 10 cia hwaini o magigiteretangaga manyita mutumia uria tondu ni daughter of Jezebel ri ate mutumia uria tondu riki daughter of Jezebel ndari arauma aza aria nyumba o ekuo koigeku ndigera ati ni aguthiete ko kwina kaundu athie ku akiri ku na githio tikugeria gukundeka na akiruta maundu make mothe nja wajita mutumia uyu ri tondu ni mutumia moru pio thiini wa muturire wa thina ni moru pio ri kindu ithaini ria thaa 10 hau ri thiini ria thaa 10 uyu acomoka nyumba riu ena gitambaya ekirite ndera na maratu marekirwo ni andu othe maraikirie president mabrota ndure metagwo igwa magitwo mathondwe ni macio wajua magitwo mathondwe ni ngoni macio acomoka nyumba no yakuete ki no yaimana ki aimete na bagi ino ya gukururia oguo ana gothie ana ikorerwo ngetie ume arora mbere ya athuri amanyo bage banga nguo aimanyo bare nguo kubangaga acomoka ndui riu athuri aria angiri ni kwamba kumaka ndui ni mamuona na mundu mukiritwo ndari kuri makwa kwina kaundu ri bakiri kwao ndui na no mwacoka ni mwamwona akiuma nyumba tandie riu kona bagi ni kurarora ni akiru guthia rathi ita kwiraga ithu twaikiria raika ukona tari ithako ando nangika undu tocio mbere ya muthoni tirenda itheru augite uguo akuritie bagi ajita na kinyamu kiu ndakwira ohete gitambaya na ndera mena ndera na mathondwe
Nake na bagi akururetie athuria ange othe we no urie kiuria ndugiuria ukira ki oroka ukarora no gatwe ndunona tondu kerirwo ndari kuo ri atakiri guo we wamwona ndatiwe wona atakiri guo na nä maita maingä athuri arä a wä taga gwaku rä nä andå moyaine ndå ta må ndå atä na kå u mwacemania bara må yo goka gwakwa tå rä anä rä kana tå teretangä re gwakwa acio macemanagio no irabu-inä nä athuri moyaine auma akururä tie bagi yes gå thiä areka atä a gå thiä arathiä na akigambia ngari nywinywi yes anyita kihinga ki buti rumbia ngari ndota yake ri ogake muhingure akimuhingurira akiuma andu othe na githe matikirite muthuri ucio mwene mucie ri akira athuri acio angi atiriri guku majini matire mathira guku majini matire mathira na makiendelea wagika atia kugurara kuria kwakwa ngoro thiini nä ngoro nguraru nä må honu å ngere må ndå ta cio nä må ndå må honu må ndå ta må tå ngire nginya harä a må rango-inä kå mwä ra rä u nä kä kana ona agä thiä kå rurumia ngari ona athi akä må heherere å tiarä å guo aca aikarire ona athuri we aikarire ta athuri arä angä mamwä rorera amaroraga marä o å guo othe nä andå a Arsenal meroreire kä å rwo meroreire kä bungwo yabungwo akä mera kå ndå gå kå gå thire gwathira macini gå thire gwathira macini gå kå gwä atä I must move on. Yes. I'm telling you. No ndå ka å guo aca nä å bataire ona ngä korwo nyararä te må thuri waku kä rathi kä rä kå ndå bataire gwä ka å guo mbere ya arata ake ndå ngä å ra hä ndä ä na arata nä guo orora kana especially rä a gwatuä ka atä na arata roka kåcina te rä u araria na irä tu wä ra nä maramå teithia kå ruga Ngai akoragwo ahete atumia mathuriaga må no acio nä mwe må thuri mwega cio må thuri mwega macokanirwo kwe matangä kå he chance ä yo yakuga ndå kå rugä ra athuri acio kwä kå ndå tangä o chance ä yo no nake no ageretio na må thuri å cio kuga må tumia å cio arä athire tondå rä u mä co maheni hau nä ho agwä rä ire nake ndå atä rä rä waguo kå mera atä angä amå ona ndå abataire gå tä kä ndå angä explainire rä u tä kä ndå angä explainire tondå rä u rä atä rä rä må thuri ta rä u ingä å ka gwaku rä ä njå ke gwaku å guo tå waine rä wage na ngorwo ndatirä handå ndona nyina wake rä ndå rä handå kå ngwetera å horo wake nä twari å horo wa ma ndigå kwä ra nä å kå njä ra we å gå thiä å gä ciragia å rä a å gwä ciria nä tondå å ndå å cio ndå rä wa gå kora na andå wa gå igua nä mathiaga hä ndä ä ndå waigua rä u nä kä oratiå ra å rä a mahä tia ndarä handå ahä tie ngå coka kå henia coke mone umä te na mbai atä macio maheni no mo onawe å ngä henania tondå ndå ngä korwo gä ciria atä atä nä akuma må ndå å cio no aume na tondå ehingä rire nyå mba rä na nä å ehingä ra nä ehingagä ra rä na agaikara rä na akaga kuma ndå ngä ciria atä atä nä ekuma kumbe nake nä nguo akå bangaga ti nguo ekå bangaga ona ndaima no horo wa kå banga nguo acå thä ndirica-inä ona å rä a må kenete na thuri acio kä å ndå kä u kä amå tia acira ikapanda ndå må gä kä raga ndirica iria ciätagwo wanu wä atä må thenya nä ndä rakuona we ndå ranyona wanyita we wä nja ndä thä-inä ndä rakuona we wä nja ndå ngä nyona agacå thia å guo akarå gama ndirica-inä akanyitä ra cuma cia ndirica enyithä cuma cia ndirica akona å rä a å må ratheka må koe magå rå må ratheka må kahå rana haibai akamenya arakå nina caitani akamwera gå tå-inä må conorithia thaici nä å må thä na Friday rä
Friday we talked something here and it elicited a lot of emotions and guys are angry with me because I said that nduri kindu waguo kugirio kuria. Now they are mad with me. Yes. Yeah. Telling me that I'm sarcastic and I don't know what I'm talking about. Even on medical grounds. No. Why atiriri tucokereo haha. Ungihingirwo mugate niki? Ni tondu ngano riria watuika ni waria ri. Yathie mwiri-ini waku ri. Ni ira react na mwiri waku. Mwiri waku naguo ku react na ngano. Ndagitari aguikithimire. No, mwiri waku naguo ku react na ngano. Yes. That should be the question. Yes. Tondu riu ri wewe na 46 chromosome. Uri oge na 46 chromosome. Niki kiratuma ngano eguthukire. Kwa nini kuharibikie? Kwa nini ngano ikuharibikie? Yeah. That's the question. No cokeririkane ngano ino radio horo wayo katari. Nio Jesu oirio. Akiuga uyu niguo mwiri wakwa. Uria Ngai nigetha mundirikanage ngano eyo ugacoka kahingirwo. Koguo ndu ndwaguo nginya kwamukira. Tereri, maundu make ni serious? No, they are very serious. Yes. And let me tell you, thina uria Ngai amisetire ri ni amisetire wega. And I did a lot of, by the way, research over the weekend. In fact, yone kona ini nginya na mugate. Nginya na mugate. Mugate kiria gitumaga mugate wone riu ati ni uthukagira andu ri ni tondu kwa indo irutagwo cia bata muno thiini wa mugate wanyita riu kiria giatigwo ri gigakorwo ni kio riu gigikorwo giteguguteithia na gitegukuguna thiini wa ki mwiri waku wanyita no ta imagine atiri ta imagine reke twari oro ama uhingirwo mugate na andu ni mahingagirwo ukahingirwo mugate ugacoka hingirwo nginya divei yo yenyewe ati ndunginywa nginya a glass of wine. Yes. Koguo niguo we ndungiciriki thiini wa mwiri wa Kristo tondu we wiki we mubroke no ungirora by the way even biblically muthoni wina kirikaniro kiria giaku gia thimu-ini ta hingurage wa Thaburi igana ria 4 tuthomere kata hau muhari wa kuma 14 wone getha uigua atiriri uria Ngai acetete maundu thiini wa thi ino 104 Thaburi 104 Thaburi ndugakihingure kindu kingi 104 muhari wa 14 uraiga atia we niwe utumaga nyeki ikure ni undu wa mahiu ni undu wa mahiu koguo nyeki igakura ni undu wa ki mahiu na ugakuria mimera iria andu mahandaga niguo monage gia kuria kuma tiri-ini. Ta imagine uhandite thukuma kata Ngai akamikuria no ati ni iria acindite thiini waku nduriaga thukuma one ungiria thukuma no nyire ni ukora acindite no Ngai ati tacokera hau we niwe utumaga nyeki ikure ni undu wa mahiu na ugakuria mimera iria andu mahandaga niguo monage gia kuria kuma tiri-ini. Ethie na mbere na monage ndibei ya kumacanjamura ngoro. Igua listen monage ndibei ya kumacanjamuraga ngoro ciao na maguta ma mĩtamaiyũ ma kwĩhaka ũthiũ makarura wega. Ukarura ta imagine were tunginya ni ndagitari ati ndukehakage maguta nga fulani ni mariaktaga na ngothi yaku gutunda ni ari misi ndio na keke na irio cia kũrĩa makagĩa na hinya no ya gĩthũngũ ni nauga and bread which strengthens man's heart. I'm telling you in fact ona koni twathoma kirikanio kiria gikuru ri ni kikirite mugate hau mugate wheat. Yes, bread comes from wheat. Ginya chapati ndukiria watu akuria ringi ni kamwe uria kamwe ka brown wacoka hingirwo nyama tondu ambe menya atiriri
nyeki no erakura nigetha rio ni nyamu ri irarĩa nigetha iguru irarĩa nigetha cieke ata ituĩke irio yo cituĩke comedian kana cio kana igoti kana ciĩkage atia ituĩke irio ituĩke nyama ndika nĩ rwamenya nyamũ yothe ndĩa nyeki kĩndũ ta 90% yes yacio nĩ irio cia mũndũ eni nyamũ yothe ndĩa nyeki almost 90% yes na gũkũ iria mũtarĩaga China nĩ arĩaga to China nĩ akĩrĩaga nginya nyamũ ĩrĩa ĩrĩaga nyama yes nĩ arĩaga man's best friend yes no nyamũ yothe wĩiguaga atĩ nĩ ĩrarĩa nyeki na nĩcio iratũma Ngai acikũrĩrie nyeki nĩgetha iria ihũne nĩgetha ndĩgakĩũmia mũgũgũta nĩgetha nyama ĩyo yororo we ũrĩe nake ndagĩtarĩ agakwĩra aca ndũkarĩage nyama ndũkarĩage nyama indo iria irĩaga nyeki ũrĩage nyama ya indo cia maĩ-inĩ ũrĩage indo cia maĩ-inĩ no atiriri wai Ngai areka maundu maya mothe niki ucoke tuike ati nĩ wahingĩrwo kĩna ndarĩaga kĩna yakwĩrĩa nĩ ikoragwo ici nĩ ta gũkorwo ibangĩirwo mũndũ red meat ndũkarĩe indo kĩndũ gĩothe kĩna ngano ndũkarĩe maguta ti mega na mwĩrĩ waku cumbĩ ndũkarĩe ndũkanyue cukari watu akũrĩ ũrĩe white meat where is the problem? Is it you and your body or you and your creator? No, it is you and your body. Then no gamete mwena wa you and your body ni haria no akakwania undu ungi muthoni thoma riri na kau nĩ nyendete gũtinda ngĩthomera kata nigetha akamenya maundu ma ati maundu oro ũguo maitherũ tarora thĩinĩ wa kũherethwo ithathatũ awambĩrĩria ĩmwe nĩ harĩ ũndũ mũru nĩ harĩ ũndũ mũru nyonete gũkũ thĩ wambe ũnyite mundu nĩ mundu ari mũgĩ mũno no nĩ onire ũndũ mũru thĩinĩ wa thĩ ĩrĩkũ ĩno ahe naguo nĩ ũritũhagĩra andũ mũno mũndũ ũrĩa Ngai aheaga ũtonga agakũhe ũtonga gĩtĩo na indo atĩ gĩtĩo na indo atĩ we ndarĩ kĩndũ akoragwo abataire akaga ndũranyita mũthuri ndũranyita tũthiĩ na mbere Ngai ndamũheaga hinya wa gwĩkenia nacio sijui kama unaelewa sijui kama unaelewa Ngai agakũhe thũkũma Ngai agakuma hinya wa gwĩkenia na thũkũma siria ogore Ngai ũimĩte oivaga andũ hinya ũcio. So the question is, yes, is the problem between you and your body, or is the problem between you and your maker? It is between you and your body. I insist. Otwalithireirie mwĩrĩ waku. Mũndũ nĩerore. Mũndũ nĩerore ũrĩa imĩire magomano-inĩ manjĩra. Tendire yakĩna nĩ ngasi. Ya thũkũma nĩ gas. Tendire yakĩna nĩ ngasi. Ona cereals ndirĩaga nyingĩ ciacio. Nĩ ũndũ wa protein nyingĩ. Na nĩwarĩaga ũgĩka atĩa? Wathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ. No, nĩwarĩaga ũgĩka atĩa? You used to eat. Yes. Then what happened? Ndagĩtarĩ agĩkwĩra ndũgacoke kũrĩa. Akwĩrire nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ irahĩtania na mwĩrĩ waku. Mbere ciarega kũhĩtania naguo nĩkĩ? Nĩkĩ wekire? Ngweteria Ngai. Nĩkĩ wekire? Rĩrĩ ũrĩ waya. Kũrano na Ngai. Nĩ kũria ndĩroria atĩrĩrĩ. Gwakinyire thaiti ini rĩathĩaga atĩ rĩtirathĩa. Atĩ thaa ici tendie ingĩhutia kamũcere. Ta imagine mũndũ akĩregwo nĩ mũcere. Ingĩhutia kamũcere. Ona kanini ũguo niĩ no mũhanyũkirie thibitarĩ. Njimbaga ũũ. Menya nĩkĩ wekire na ikũria rĩa mũcere handũ kana something. You just know. Mwĩrĩ wa mũndũ ndũmbĩtwo ũguo. Atĩ ingĩrũma kanini ũguo ona ndagĩka igĩrĩ itithiraga itambĩtie ndĩthũaga gũkũ ngauma mathukuthuku
na ndo arake ni mararia na utira andu iramba ona mwindo amuriganite nake akora nie kaithero kindu itari ya noreri no egwa muga kana ko kaigwa igatiri ndie ndihutagia nyama riu yes red meat ndihutagia ndangiri arwari ungu aca withagwo rwari ungu eni ndangihutia rwari ungu ni tondu ati ingirohuteria haha no mundu hanyukirie thibitari ukaigwa ngioria ati nikegetiga rwako no ruwa nikegetiga rwi no ruwa arete kila kindu no indo ici Ngai atumbeire cie citu and let me tell you kaundu kari kumakia muno tondu andu no mari uhiga na mamenye kaingi na kaingi hindi ria urerwo utigane na indo ici ni mundu urarega wira wake the root cause ya problem yaku niki no hanyita ni mundu urarega kumenya thina waku wiha kiri areka ri is placating the problem tondu no athi watwika wina ngauti ri handu hamenya niki kiratumogia na uric acid yori arakwira utige njoi ndo tige nyama na bane ne andu ara manero matige njoi na matige nyama makoragwo oronayo no hanyita so it's supposed to be ni andu maregaga mawira mao marute mamenye mathuthurie build indire ya kure niki kiratumariraga kindu kiu na ndiria gukorwo iki accept tondu let me tell you indo ici uguo igwa ndakwira ri Ngai acigire mbetha-ini mundu eke atia arie ekenie nacio aria neke atia ekenie nacio no tigo ningi gukira na wekenie nacio na njira ria itagwo ya gluttonious wanyita tondu wi mukoroku nduheanaga ndiuka ni rwamenya uguo wi mukoroku nduikaga atia nduheanaga na ri iguru rikona no rionaga rikona mukoroko ria wina mundu uria ndaheanaga ni ahingirwo kabici karero irio tuthondeke wega ukagota na lega thani ka side plate ndute kabici ni kuri mundu either kana mataha kana ni mukimo kana niki as long as ena boco kiuria kia mbere ena boco no tito ingi nie ndigakireherwo niona ingiruma kamwe ni uguo igiaritho is it you and you go down you gabira yoro boko gabira but busibabu wangu ni huo ni mwana Ngai yona ndie riria korerwo ndu no ndirimenya there has to be something tondu Ngai ndangĩũmba mũgate ombe ndibei ya gũkenagia ngoro yaku akũhe maguta mambarĩki ma kwĩhakaga ũkarura ahũnie nyamũ ciothe cia gĩthaka acoke akũrie mĩtĩ ĩrĩa we ũkũragia kana mĩmera yaku ĩrĩa tũhandaga agatigĩrĩra nĩ yakũra ĩrakũra wĩke atĩa na agacoka akarehe ndarĩtie ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ araria ũhoro wa mũgate na mũgate umaga ngano-inĩ kata we ũgacoka Biblia araria ũhoro wa mũgate Jesu akoya mũgate igũrũ ciana cia Isiraeli kĩrũ itikaruga mũgate ũtarĩ mũimbe ũcio nĩ Ngai maũndũ mothe maingĩ makoragwo me mũgate thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ mũgate ndagĩtarĩ agacoka agathiĩ agakwandĩkĩra hau ndũkarĩage mũgate guruka ndani ya roho yangu usiende kwanza usiende by the way don't go there is something that we need to talk about ngoja kidogo angwiraga gatagate ka andu aria utangia advice is a woman in love even a man in love and a man was won jackpot hare murimo ni tigo na tutirabanga uria tugikaraga tuguthie nguka kumrehe kwi muthe gare gaturana kimani ura woirwo kwa Jesse ithiko gaturana kimani ura tura kwa Jesse niko kau ndaiguaga lakini ko kau garake da
niko kau niko kau ndaigura ati kaumire na mbia cikorire na mbia ciake gagicoka gakio ni riri gagicoka gakio ni Tomu uria wa riri wa ithe wa Tomu riri ithe wa Tomu ndi ukimwe uria wari na gatuka akiriko mena Tomu na ithitio maharia nduka ya ithe haiya niĩ ndikoĩ ũguo tondũ tũragĩcamanitie tu twĩ wĩra-inĩ rĩ ndirakoĩ ũguo arũmĩrĩ nginya mathikagĩrĩria airĩtu maigaga gũcinia device agacoka o arĩa aratake mamwĩraga mũndũ ũcio nĩ ndĩmũĩ ti mwega one man hit is good takua device iwa agacoka kũrĩ arata ciake kũmarĩrĩra meraga gucĩrĩirio nĩ manyoya tunajua alikuwa na manyoya kwa kifua na ndevu huku na madevu unajua bora hapa life nimekuwa tunakitaka mtu ambaye anakaa kama Joho kuna there is something with me and the beard sijuangi ni nini but there is something in me and the beard. You cannot advise a woman who is in love. You can't. You cannot. You can't. And even never try. Never, don't. You'll waste a lot of your time. I'm telling you. Now, I think over the weekend. Yes. I ate chicken somewhere. And na hita muno ria gwi kundu ni nyoni wanyita ikuri athuri mundu angiruma nyamu iyo ati ucio ndi thina wake ya nyoni ariaga goat ucio ndi thina wake gwi kundu gukoragwo ikirirwo muno muno yes na ndi njui wi maundu wathomire woka tauni ino woka Nairobi ino makonainie na nguku especially when it comes to matter ya kuria nguku ni kuri andu uria wonaga taru kwanyu nguku ya thinjwo ri imuke tukire mwathinja nguku ndikio ria mwamiriaga kwanyu tondu nguku na uwe ni yagikoragwo ni gwa kiriganaga ni andu igana marakimiria muke kiingi hari yes kwi indo nyingi muno itateagwo mwanyi hari nguku igeka atia indo nyingi igateo but ndacokire kumenya ndoka huko Nairobi ri ngimenya uri taru ithio twariaga nguku ri tigwe riagwo guku and I'm talking about parts ya nguku mwambe menya atiriri na kure icagi-inĩ ri mutwe wa nguku ugateo gitiguo maguru haha magukinya ri magarengwo mageka atia magateo mikinyi magateo ugacoka marari mageka atia magateo ndoka guku ngiona atiriri ni kuri andu na ni kuri kundu kwendagio tunyamu tu yes tu ithio twateaga ikuri cidagio kibao riu kira giatuma ngwire oguo ri ni tondu ngiria nguku yo ndigeciria ri ni ndironire gwi kundu I don't know which country no ndironire supermarket nuona kiria nuona nyamu ici cia njogo watos iria mwateaga ici watos na kirauni icio ipakitwo wega muno supermarket itare na mutwe wega gigacoka gigekirwo uria wonaga ndiwika nuonaga uria indo ipakagwo supermarket fish fillet tata fish fillet uria pakagwo kapaketwo kana to gukuru itinangitio kana to bacon ri ivangitwo guo yes ndakendega makuhaniririe na andu njui kiongo kio gitiateagwo kari party ya guthondeka thubu kia nguku ni kia nguku ni yes ora futa mwakivuta wega mwaikia ki thubu hari iria ingi irarugirwo gatheruka yes gatheruka wega ri baba anyu akaruta ici na gaka akunengera mutu ucio ungi uthio ugekanye andu cinde kuria baba anyu agakuria riki naroria managu haria mari aria riri managu ona le kaya agiciro kaya ni mwakire kanyita na goguo
Nĩ gũtherũkia. Yes. Ona mitwe wekendagio. Ukiri mkundu mitwe wendagio ya nguku. Yo yenyewe. Na jua nyama muno. Mũtwe wa ngũkũ. Ati we nyama piyo. Kare arorime. Uwe mwana kenegana ti. Meriria gĩthĩnjwo. Meriria rũrĩmĩ gĩthĩnjwo. I'm telling you. Kwanyu mũtwe. Magũrũ mama ona wacinagwo tu ũkarigarigwo mwaki-inĩ nĩgetha atĩ ngui yaheo ngui-rĩ ndĩkae kũrĩa ngũkũ. Mĩkinyi nayo yo nĩ yacamũkagia wona yacamũka-rĩ we ũkanengerwo na kũu ũgethece naguo kanua. No rĩu nĩrakigua rĩu nĩ kũu ciana ciaingĩha. Ciana ciaingĩ tarĩu na gũkũ kĩrĩa kũndũ ũkoraga ciana nĩ nyingĩ-rĩ ũgĩkoraga mũthuri nja na kabenjũ ũkarigwo nĩkĩ areka kũmiria mara acoke amangĩrie makara njiko igũrũ marigarigwo na nĩ ka one touch ũgũikia kanua rita rĩmwe tũthire ũramũkora na kabenjũ marareka atia aramiria na nĩwaigua inyuĩ marutaga macio mothe you throw away. Ndĩrakira ndĩrakĩona ũngĩona mũndũ rĩu ekũrĩa gĩthũkũ na watos ngũkũ ndĩrĩ harĩa ngũkũ ndĩrĩ kĩndũ gĩtigarĩte rĩu twĩ thĩ ĩno as we are speaking. There is nothing to waste. Tondũ nĩũkoragwo na mara ma ngũkũ kũndũ mendagio ona nĩ marĩaga especially na gũkũ from the Royal Land. Royal Land anake acio akũu matiteaga kĩndũ gĩgwĩtwo mara ona na gũkũ ũguo ngĩikũrũka na gũkũ ũguo in some kũndũ area imwe na gũkũ Nairobi-rĩ ũgĩkoraga kũndũ tũnyamũ tũu tũbangagwo kũrĩa ona ũkoraga hwaĩ-inĩ mũndũ magũrũ ma ngũkũ matheri mabangĩtwo ũguo na tũmara ukona mũndũ harĩa ona hwaĩ-inĩ mũndũ aigĩte gĩpani kĩnene rĩu ũgathiĩ ũcagũre marĩa makinyaga twaraga we mũndũ ndonire ũkaga na nduthi hau ngĩmenya ũcio meki agathiĩ akoya rĩu agathiĩ akendia nake ũcio rĩrĩ no it's good business of course it's good business of course tondũ rĩu nĩ gũte ũrate ona ndoka ngwĩre tu handũ ha gũteaga tinagio mara athecari ati mara itagwo ngoro ri atheca ũguo agĩtheca ũguo rĩ kani akaruta mũtwe akaruta gĩthũkũ wega akaruta kĩrĩa hangi icio akũnengera mũkanyi ũthiĩ ũgethe nyama kũu bũrũri aya safi basi.